kwamukira nä rå cinä rå ngä rwagä rä må no makä ria no ndä tirathiä na mbere na nä rå cinä rwa tarĩki kenda na nä mweri wa Januari kana mweri wa Mũgaa mwaka wa 2021 na nä thĩinĩ wa tabarĩra itherumia rĩa mohoro tabarĩra ĩyo kinyagĩra kuma thaa 2 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nĩ tabarĩra ya kerĩ ya mwaka ũyũ na gĩtũmi kana muoroto mũnene wa tabarĩra no akoragwo kũrĩ kũhinyia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia kuma mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumamothi kĩroko kiumia gĩkoretwo na mohoro maingĩ mũno makĩria. Wa mbere nĩ atĩ mathukuru nĩ marakorirwo magĩcokeria amwe nĩ maratetia mũbango ũyũ makauga ndũkinyanĩrĩte nayo thirikari ikoneka hita kuri undu ngikorwo itakinyanĩire igana kwa igana nikuririkana gatatu ga kiumia gĩkĩ Minister George Magoha akigiria aciari akigiria andũ arĩa angĩ gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru akinyĩrwo mũno makĩria kĩũrio nĩkĩ gĩtũmi akauga kũrĩ na maũndũ megiĩ wĩharĩrĩria wa igeranio no amwe makoria atĩrĩ igeranio irio haraya na aciari no mende kũmenya ũrĩa mathukuru meharĩrĩirie harĩ maũndũ megiĩ COVID tondũ amwe nĩ marauga ndingĩneana mwana wakwa itamenyete ũrĩa thukuru ĩikarĩte harĩ maũndũ megiĩ wĩharĩrĩria harĩ na maũndũ megiĩ kũbucanĩria maitho na kũhithanĩra gatagatĩ ga thirikari na anyiti itemi na mũno aciari woka nĩ maũndũ megiĩ wĩharĩrĩria wa thukuru na ciũria ingĩ ikorio hihi thirikari nĩ ĩrarega gũkorwo ĩgĩkwĩra ĩtagwo oversight kana gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo harĩ wĩharĩrĩria wa gũcokeria kwa mathukuru nĩ mamoto gũkorwo tũkĩhinyia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiumia-inĩ gĩkĩ maũndũ megiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matithiraga mũthenya wa ira kĩama nĩ kĩrakorirwo gĩgĩkĩrwo thing'a mwerũ kĩa United Democratic Alliance kana UDA kana kiretwo UDA slogan ndeigwa makiuga kazi ni kazi marauga maratongoria andũ kazi ni kazi gũthiĩ wĩra na hurubaru hihi ihinda rĩa Jubilee na gĩkuũ kĩa Jubilee nĩ gĩkinyu na hihi rĩ aya nĩo maranyitire kĩama kĩa Jubilee na kwĩna kĩmako thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ririkana ciama ici igĩrĩ nĩ kũng'ethania thĩinĩ wa ithurano nini ona korwo Nairobi gũtirĩ kũramenyekana ũrĩa gũgũikara kana nĩ gwĩkwo ithurano cia ũgavana hena ithurano cia icigo mbunge igĩrĩ kũrĩa mwena wa Western na hena ithurano cia wodi muno makĩria wodi cia county ya Nakuru gũkorwo ikĩmũrĩkwo muno makĩria nĩgetha kuona ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo gĩgĩka kana gĩkorwo gĩgĩturwo tũrĩa kĩraturwo county ya Murang'a na county-inĩ oro ĩyo ya Nakuru nĩ maingĩ mahanĩkĩte kũrĩa gũkũ Nairobi Anne Kananu erikana gũkorwo arĩ governor wa gatatu wa county ya Nairobi ũndũ nĩ wagĩrĩire maya mothe ndingĩhinya ndĩnyika tũkwamba kũhinyia marĩa me ngathĩti-inĩ rĩakwa nĩ Kamau Nyaguthii ndĩna athuri erĩ atĩku mũno makĩria mwena ũyũ ndimũgeni mũno makĩria ndĩna mheshimiwa Kamau Thumbi kana etaga Kavathayo kana KT mwena ũngĩ ndĩna mũtongoria kuma county ya Murang'a mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM county-inĩ ya Murang'a etagwo mũndũ ũgwĩtwo FM Gacheru ngũmahe kanya meitũrũre no reke ngwĩre ũrĩa ciongo cia ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ irauga ngathĩti ya The Saturday Nation irauga crack in the Ruto camp nĩ maũndũ megiĩ kũrerĩkana kwaya gũkorwo ningĩ kwĩna kĩagago thĩinĩ wa kambĩ ya Ruto mũno makĩria thutha wa kĩama kĩa UDA gũkorwo gĩkĩrugũrio nĩ irauga mamas have emerged among hustlers nation-friendly political party leader over the projection of UDA as the DP vehicle for 2022 with some saying such a move is premature and in a bad faith nĩkĩ kĩrerũga thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na nĩ kĩama kĩerũ hau thĩ nĩ ũkuona water disaster Rift Valley Lakes Swallow villages nĩ ũkuona maũndũ megiĩ kĩmako mũno makĩria maũndũ arĩa mekoragwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie no mauge hihi environment rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ĩrareact ĩkorwo nĩ twakorirwo tũkĩmĩhũthia mũno makĩria na kũrerĩkana ti kwega tondũ he nyũmba ĩhaha ĩhũrĩtwo mbica kĩng'agi kĩa igũrũ rĩa nyũmba na nyũmba ĩno nĩ ĩhubĩtwo nĩ maĩ kũrerĩkana iria maria matiganĩte Lake Bogoria o ũndũ ũmwe na Lake Baringo nĩ irerĩkana nĩ ciunĩte na igakorwo igĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ na kũrerĩkana makĩria ma icigo kana icagi ngiri kana andũ makĩria ma 340 nĩ mahutĩtio nĩ maũndũ maya megiĩ kuna kwa maria merĩ Lake Bogoria na Lake Baringo ngathĩti ya The Saturday Nation nĩ gwĩrauga ngathĩti ya The Saturday irauga storm over UDA action DPRIS openly back newly renamed party as it unveils candidates for upcoming main polls and immediately draw Jubilee law which declares it will take disciplinary actions against them hihi kwĩna kĩagago na hau kĩrĩ nĩ ũkuona twist that could make Kananu new city governor gwamũkĩre gũkũ gwa Equity TV no tũrĩ kũrĩa gwa Equity Television Facebook witũ nĩ Equity Television no tũrĩ kũrĩa 0721898311 ndũmĩrĩri nini tũkorwo tũgĩcihinyia tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ kana tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa maandĩkĩte thĩinĩ wa kiumia nyamũkĩre ageni na tũkwambĩrĩria na ũyũ mũgeni makĩria Kavathayo nĩgetha nake akorwo agĩtũgeithia FM Gacheru wakĩrwo tena kũrĩa uma county ya Murang'a na Nairobi korwo kana kwĩna mbura hanini county ya Murang'a kwĩna thayo
na kwena riwa na tukatigana rita tondu kiumire gatene uko Nairobi ni kula uragireira okay muranga gutira andu hoirite na makiria muno muranga mwana na kianda kuria nimite no Thumbi na rugo kuure kwina thayo Thumbi na rugo tatithiro kaega thank you ni ugo wa Iko TV guciari ni cira ria kuria keri wa Iko TV na ni toko mahinyia na ni maingi na ni marito muno makiria na megi muno kiama giki kia ODM kiro nikio kirehete disaster thini wa kiama giki kia Jubilee to gucihinyia icio ni ngatho kwa mukire tafadhayo kana KT igo kula no Thumbi na rugo ula gwanyu Kabete wero ati ona gwitu muga thini wa Kabete turaiga ku no Thumbi na rugo ku tutire uru na marito agitagwo Kamau Thumbi kana KT andu makijita tafadhayo tondu mwendi thayo nima na niguo kigeithia eroreri ha Gikuyu TV ona itura riu na wodi yothe ya Muguga ona Kabete constituency yothe na Kiambu County na Kenya in general gikimere ni mwaka mweru maundu meru na gaicokeria Ngai ngatho ni guteithia turi thiguku wega na tugaicokereria mwaka mweru turi agima tondu mwaka wa 2020 urakire murito Ngai gutukinyia hari no tugire mwathani aroke gocwo nima na tutikwambiria na cigire titukwambiria na maria mambiririe muthi wa Jumatatu na maria mambiririe muthi wa Jumatatu ni megi ucokereria wa mathomo we mutongoria na ringi ni ugithiyagite na ni wakigua andu marauga ku mwena wa macinani ni twehariirie ria kwagiriria gukorwo tugicokeria thuku na ikorwo ni twehariirie kana tutirehariirie ri hihi niki kingituma ukorwo wina woni ucio ukorwo gitunengera wana ndigiuga macukuru maitu ni mehaririirie magakirekia no ningi he kindu turaiga kiragitwo new normal nima tondu tutingigitura ciana cie mucie na maundu maria mangi mothe mathi na mbere tondu muturire no muhaka uthie na mbere no macukuru ngithie macukuru ni ugukora kuri na maundu maingi maria mamwe tungikibure thirikari tondu kwi mabururi mamwe na constituencies imwe thiini wa Kenya ugukora macukuru ni makitwo muno ugakora maundu maingi ni meke no ningi wathie kundu kuria kungi ugakinyitwo ni kieha kinene muno wagikora ati ciana ona mageria kwirwo horo wa social distance ndingihotekeka tondu kirathi kimwe gikiro na ciana 40 ugakirigwo social distance ile uyukira wagikora cukuru ni irahingũrirwo kindu ta mask kuri andu amwe ugukora kwa afford mask ni undu murito muno na magikora ni mask ici maracaria imwe ni iria turakigua ti gikinyanire tondu ni mask cigikihĩtũkio horo wa corona koru haona tugikiuga ri ni ati ndiwa ni areheragwo ni mahoya ni kuhera ciana citu ni mundu kugeria utara mwana wake nao arutani as much as possible uria wothe mangihota ni magerie kwariria ciana na gucionia fata wa gwikaria maski ejohe wega fata wa kwaga gucenjania maski fata wa kwaga kugeria gucenjia maundu no njuge ati Kenya tutireharirie wega no ninge tutigigitura ona twakimirire no mwaka tugithie na mbere nima bwana Gacheru ringi no tugeo ni kaunti ya Kiambu na kuria ringi mheshimiwa Kabadhayo akiumite kwanyu muranga hihi nitukimurika muno thukuru cia thika ni cira muriko muno makiria kwina kaguya kau karerikanaga ati thirikari he andu irakinyire minister Magoha arauga aciari mundu wothe ni kanyanga thiini wa thukuru tiga arutwo na arutani na nginyagia ndikia mohoro mario no mathire na maabitha a mathomo thiini wa mathukuru nigetha kuonora wihariria wa thukuru hihi undu waya ukorwo kuri kaundu urahumbira hari maundu mengi githio riki kiahariria wa gucokeria kwa mathukuru thank you muno bwana Kamau uhoro wa COVID-19 ni uhoro urarorwo na murorero wa thĩ yothe hana no gĩcũthĩria thĩ yothe gũtirĩ kũndũ gĩthomo gĩtarathomwo he kaũndũ kamwe ingĩenda gũtarĩria hanini tondũ na komenyo kau hanini gakoniĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19 ciana iria ciĩ mĩaka-inĩ ya gũthiĩ thukuru both secondary school na primary schools mweke wao wa kũnyitwo nĩ COVID-19 wĩ thĩ mũno tondũ immunity yao very high ona andu aria mena ugwati munene muno hindi iria me thiini wa mathukuru ni arutani na andu aria marutira ciana icio wira he kindu tureta social distancing na he kindu tureta physical distancing thiini wa thi ni impossible tondu roiga hakorwo hena mita 6 gatagati ka mundu uyu na mundu uria ungi
which is not practical. Ndĩngĩhoteka handũ hamwe. Social distancing ĩra-emphasize mũno mũndũ ekĩre mask, twage kũhĩmbanĩria, twage kũmumunyana, twage kũhutania. Na bwana Kamau, almost 100%, ona ko twakorwo tũikarire gĩtĩ kĩmwe nawe tũracenderia rĩa kĩrathi. No korwo wĩna mask ĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũkorwo tũtirahutania mĩĩrĩ itũ, chances cia kũnyitwo nĩ COVID-19 ciĩ thĩ mũno. Na andũ arĩa na no nyende mwĩroreri wothe wa TV ĩno ya Gĩkũyũ ingĩenda anyite mũno nĩ atĩ andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno nĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ ta ya cukari, ta kwa cia thakame na maũndũ mangĩ ma mũthemba ũcio. No ciana ici nini immunity level ciacio very high, koguo marathiĩ he kĩndũ gĩtagwo kũnyitwo nĩ mũrimũ na kũrwara. Nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 no ona matiramenya kana nĩ mekũnyitĩtwo nĩguo tondũ matirarwara. No hĩndĩ wanyitĩtwo nĩguo we mũndũ mũgima, we mũndũ mũkũrũ, we wĩna condition ĩngĩ ya mwĩrĩ ya gũthumbũra, no akũgwatie no nyitwo nĩguo no rware. No we mwene ndekũrwara tondũ immunity yake ĩkĩ. Koguo no twende gwĩciria ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa ciana tũrĩ cia mathukuru-inĩ both secondary schools makĩria mũno form 4 session marĩ kuo na arĩa mekuo mũthĩ nĩ manyitĩtwo nĩ COVID-19 na makarwara na ĩgacoka ĩgathira ona matekũnoticio na hanini, ona kahomo na kanini gekuoneka. Icio nĩcio facts cia kĩndũ ta COVID-19. Na koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, wĩ thirikari ĩkiuga ciana icoke thukuru, nĩ ndĩreciria korwo andũ no mahote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa basic, akorwo nĩ gwĩthamba moko maita maingĩ, na toguo my brother iga hakwa gũcenjania mask na kwaga kũhĩmbanĩria, no tũkorwo almost 100% atĩ kũgĩa na cases cia ciana gũtuĩka nĩ gwatĩtio gĩte na thĩna ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo me thukuru. But I don't want to emphasize, no nyende kũnyithia mũno haha atĩ andũ arĩa agima, andũ arĩa akũrũ me thĩinĩ wa institution icio ciĩna ciana icio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me very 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 careful. Thank you. Nĩ ngatho macio nĩ megiĩ mathukuru, na ngwĩciria rĩngĩ mũndũ no akĩyũrie kana rĩngĩ thirikari nĩ ĩrarĩ well prepared harĩ kũhingũra kwa mathukuru. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, thirikari itũ ĩkĩringithanio na iria ingĩ itiganĩte tũkĩrĩ nayo rĩngĩ, nĩ atĩ hingo ciothe ĩkoragwo ĩkurudĩtie mũno mũno. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ wone ũrĩa ta rĩu handũ hothe hena maĩ, handũ hothe akorwo nĩ mask nĩ ta kũheanwo iraheanwo. Rĩu every school nĩ thondeke atĩ akorwo nĩ head teacher nĩ aratigĩrĩra atĩ mwana ũtarĩ, in fact nyonaga tũgĩkorwo kinya makanitha-inĩ atĩ kanitha ta rĩu ya gwitũ PCAGM ũngĩũka ũtarĩ na mask nĩ ũkuona nĩ waherwo mask harĩa. Rĩu nĩ ũkĩona macukuru ma mabũrũri mangĩ magĩka ũguo, no rĩu gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ tuge gũkĩrwo na mathĩna maingĩ, no at least tũrakenia tũraigua he bilioni cigana ũna wĩra akĩrutirwo Ngai 18 cia gũthiĩ macukuru-inĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩyũria nĩ atĩrĩ, kuma rĩrĩa Magũha anjirie kuga cukuru nĩ ĩgacokwo rĩ, na rĩu kinye nĩ yacokwo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe ya Kenya tũhana tarĩ gũteng'era rĩrĩa mbura yurire, tũhana tarĩ gũcaria maburi rĩrĩa mbura yurire, tũhana tarĩ mĩtaro tũrenja rĩrĩa kĩguũ gĩũkire? Ũcio noguo thĩna wa Kenya, kũhana tarĩ andũ metoroka ũndũ wĩ tondũ tarĩ mbeca ta icio nĩ ingĩanĩrĩzĩtwo wiki igĩrĩ mbere ona mweri mbere, nĩ atĩ ciana igĩtua gũka irakora mbeca nĩ ciacikinyire cukuru, irakora maũndũ nĩ meke, no ti atĩ cukuru ĩhingũrwo ĩnine wiki rĩu atĩ nĩ hĩndĩ mbeca iroka. Ingĩgacoka gũthiĩ ũguo nĩgetha irĩkinyĩra head teacher we mwenye mahote gũcicontrora, wahota kuona mweri ũngĩ ũgĩthira, na hau nĩho ũgwati wa Kenya. Twĩbakaga no harĩ handũ tũtigagia, tũgeragia no kona harĩ o handũ ũrĩkora kwanja hoka agĩcunjĩ gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na thĩna mũingĩ mũno kona-inĩ ciothe gĩthomo-inĩ health-inĩ kĩ hau ndiũĩ nĩkĩ hathiaga. Nĩ ũkũrigwo hĩndĩ ĩmwe kana atongoria aitũ maragia mecoba kana maragia marĩa rĩu kana nĩ ategũthiaga, tondũ nĩ ũkũigua mũndũ nĩ oka haha atwĩra no mũhaka twake irathi ingĩ nĩgetha ciana ihote kũ maintain social distance iyo marĩga ya 1.5 meters, na ũkĩrwo no mũhaka wĩkwo thukuru gĩcoki mbere ya gũcokwo. O the same person ndikwenda kũmũgweta rĩ tondũ ndiugĩte korwo na mũndũ haha agacoka akauga gũtirĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩ gwakwo kĩrathi ona kĩmwe extra tondũ wa COVID-19. The same person ũrĩa akwĩra gwaka irathi ũrĩa gũtirĩ gũcoka acoka akora thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ handũ na hamwe hakĩtwo kĩrathi.
koguo to my brother hagaro igari twina problem na ngwiciria twikaga kindu kiria twitaga public shows wike undu twiga tondu niwe minister ka niwe so and so ona utambite gwiciria exactly kiria roiga no utambite kumenya ona urahe andu ugi uhoro urahe andu mena mwiciririe mwega uhoro ugatua tari twana tharirwira uri urikiuga niguo wiga tondu okire mundu munene tondu as my brother said nä tå gakorwo twä na ciuria nyingä må no twä ikoniä må rimå wa COVID-19 tondå thukuru yatua gå cokwo rä rä a thukuru yatuä kä nä gå cokwo namba cia andå arä a marwarä te yakwa marakinya ona andå matirakinya mä rongo ä rä hä ndä akorwo thukuru tigacokwo tå kerwo rä ngä nä ngiri ä mwe ngana kä å karigwo kana hi å horo å rugagä rwo wabici kana action andå mathiaga magathima he ciuria nyingä må no tå kerwo nä andå arä a makahota kwandä ka å horo wa COVID-19 hihi twä muoyo kana twarä muoyo tondå he ciuria severo ikeyårio tondå ngä njä ra å må thä ndoiga thukuru nä gå cokwo na nä getha må tä kä nä gå cokwo rä ona andå arä nä magwa drastically mandå moima ngiri ä mwe moka mä rongo ä rä hä ndä ä a twä twahinga magoka ngiri ä mwe magoka ngiri ä mwe na magana rä u hena ciuria nyingä må no tå keyåria lakini yote pengine yaza kuwa ni siasa no toguo twakiuga no mwaka tå kä hoya ngai atå tongorie nä ndä rä horo wä giä siasa ikoretwo ikihanĩka kaunti ya Nairobi na kiumia gĩkĩ nĩ ĩkoretwo na wagagu kuma o mũthĩ wa mwambĩrĩrio gavana Sonko agĩtwara cira igoti-inĩ wa gũkorwo akĩenda ũrĩa athugĩte kana athukĩtie nĩwe Anne Kananu akorwo arĩ ta mũnini wake ndagakorwo agĩthũrimwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi muthenya wa kerĩ naguo ũrĩa watwarĩte cira igoti-inĩ wa gũkorwo akĩrũgamia gũthũrimwo wa Anne Kananu agĩthiĩ kĩra mũcirithania akorwo agĩthengia cira ũcio na agĩtigĩrio nĩ igoti gũkĩoneka ta kwĩna gacĩra karahũthĩka ka Anne Kananu gũkorwo agĩthugwo kana agĩthũrimwo nĩ mbunge muthenya ũrĩa warũmĩrĩire wa gatatũ gavana Sonko cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ ũgĩteanĩrio gũkĩrwo atĩ ndarũmĩrĩire mĩtaratara ndarĩhĩte mbeca cia cira wake na muthenya wa kana nĩ gĩkũra gĩtuĩka atĩ maundu megiĩ ũthũrimi ngathĩti irandĩka igakĩmenyithia atĩ Anne Kananu nĩ egũthũrimwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi ũkonekana ningĩ ona gũkũrĩ na wĩharĩria wa ithurano nini cia Nairobi na iria igathĩkĩtwo mweri wa kerĩ nĩ IEBC rĩ ũndũ ũyũ waya ũkorwo ũkĩaga kũhanĩka kũrerĩkana Anne Kananu aya ũkorwo arĩ gavana wa Nairobi wa gatatũ hihi nĩ kũroneka ta kwĩna ũteti ũkoretwo ũgĩthakwo mũno makĩria wĩgiĩ Nairobi na hihi kwaya ũkorwo na Sonko akĩrutwo gũtirĩ na wĩharĩria ũrĩa wagĩrĩire wa ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere na kũrĩ andũ maretigĩra ningĩ maũndũ megiĩ ithurano cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi reke njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa Nairobi na gĩtĩ gĩothe kĩa gavana nĩ political na koguo siasa no mwaka cithakwo no rĩu kĩrĩa kĩrarehe thĩna Kamau wa Nyaguthii nĩ atĩ siasa irathakwo igathakwo ũndũ kinya cingĩthũkia katiba na hau nĩho ũhoro wothe ũthũkĩire siasa nĩ ithakwo na nĩ ithakwo ũrĩa ciagĩrĩire no rĩrĩa twaingĩrĩra katiba tũmĩgonyore tũmĩkanie atĩa ũrĩa wothe ĩkũhana tarĩ iratathi na yahana tarĩ iratathi maũndũ manjĩgia kũrĩa igũrũ na angĩkorwo anene arĩa marĩ kuo nĩ tũkuona matiratia katiba nake ũrĩa wĩ harĩa thĩ nake nĩ ekuona katiba ndĩrĩ kĩ na bata na nĩ bũrũri wĩkoraga ũkaingĩra thĩinĩ wa chaos atĩ mũndũ nĩ aroiga angĩkorwo ũyũ nĩ gavana ũtaratĩa watho angĩkorwo ũyũ nĩ mũthigari ũtaratĩa watho angĩkorwo ũyũ nĩ president ũtaratĩa watho angĩkorwo ũyũ nĩ MP ũtaratĩa watho niĩ na niĩ ngũtĩa nĩkĩ ũkona nĩ kwagĩa rĩu na ũndũ wa atĩ onayo raia nĩ matua atĩ nĩ megwĩka ũrĩa mekwenda na hau naho bũrũri ũthiragĩra koguo rĩu ũhoro ũyũ wa Kananu rĩu ndirĩ wakiri no ndarora wega niĩ nĩ nguona atĩrĩrĩ nĩ ndĩreyũria ciũria cigana ũna impeached governor rĩ no ahote kana ũrũgamĩtio no ahote gũthura deputy governor rĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere That is a point, a very important point. Mũndũ ũretwo Kananu rĩ, in the first place nĩ anominated na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mũndũ ũramũnominatire amũnominatire ihinda rĩrĩa aikarĩtwo wabici atagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũmwe wa wabici ya Nairobi. Na nĩ acoka arĩ ona kũu gĩthaka-inĩ ndĩgũgĩte gĩthaka-inĩ tatu wabici oiga atĩ anominate mũndũ ng'ania nĩgetha atuĩke deputy wake.
iyo tungirora tugumira tore wakirire he maundu mera go in black and white maronekana open tondu riu this is not supposed to be a subject tondu appointed to ni mundu taina hinya ko appointana na maria makidareka no maria manini ni agirio gwika no uria munene wa guthurana ni aretikira ndagivutana ndagithurana koguo kana koguo tukoiga atiriri oria wothe mareka tondu mena hinya ni maratutongoria na direction tagirire ugate watho turarumirirwo ni mundu wothe urarumirirwo akondi wa favor ke tondu mundu gwitoka na no direciria at any cost ni agirio ni ukoro ona akiario uhoro wake tondu anominatirwo ni mundu utari na hinya ko nominate in fact we moigana ke hinya na mundu gwitosun tondu ndio ni mutiakire gavana ona ndio kiagithira na ugende ko nominate mundu to gavana na rwa mitwe thirikari o toria watho ugite ni undu wa kwenda macira mahiu thiini wa igoti tugacoka tukoiga atiriri icio ya gukorwo ni guthurano ni gavana ka guthurano gavana gutiaga undu koyo icio akwa gutiga gavana tina mundu na gutire deputy immediately kwa gundu kwa githurano no maundu ma magitwara twathigurwa ngaingiro cia muthemba kana no avetwo ni asembura ngekwate hiyo sasa inatuonyesha siasa niga bwana wa Nyaguthii nigi aratuika ekuvetwo ni acting governor ero tondu mutura rigithitiwe acting governor o speaker atuike ni oratongoria vetting ya governor uria uguka tondu atuika ni atuika deputy governor ne kuga na kuja atuike governor tawicirie governor gituika ni oraveti governor uria ugutake over ne governor tari muthurio nake ware ho onu ogo ni gatirire andu anege bini matunyo kihoto kiao ya gwicaria governor maundu makoretwo makihanika Nairobi no na orokiumia-ini gikire nake acting governor uyu mutura nerekire ile tukiuga ni richafo kana kugarurukania ndu ya minister na ararehe ginya ya mafutito ni Sonko ta Janet uko ni aracokire tutirakirega wigiriki wake na wira wake ni wonekanaga rikito ko matekigwa na governor in which governor akiri na authority ya ukorwa thikoria kugarura ndu yake ya minister hii powers cia uyu acting governor nake cira mawakiri na ona tukoma gumutini mawakiri no riki politically andu ni makiagiwaga hii nake ni arao maraidi powers ici ona president agikorwo tari kuo taruhe ringi president Uhuru Kenyatta athite higi agatigira deputy wake monene mothe no kahinda kau deputy president uria rui ndimwite acting president ndagiafutire minister ndagiandikire andu no guikaririria in case of an emergency nigetha president ashoke niena rigeciria mutura uyu acting governor thikũ ici 60 iheanĩtwo nigetha guthuranwo tatari na mahinya magucenjia atatari gwandike mundu uria wokanithia mubute hani haroneka na undu umwe ati nĩ ta kĩũndũ gĩcore ĩtondũ na mbeca iria aracainire nyingĩ Sonko oragio ciragĩrire kũrĩa rĩ atĩ nĩ ta rĩu nĩ kũronania atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkĩrĩte Sonko gũkorwo hihi nĩ mũhia nĩ kũronekana tarĩ maũndũ macore ona wakerwa ningĩ Sonko nyamwathĩkĩte social media atĩ ona akorwo mwarĩ wa nyina na president nĩ amũhũragĩra thimũ ũkũmwĩra atĩrĩ thurĩra ng'ania wathu wakora nake ucio aretagwa Gacheru ugakora nake Gacheru ucio akahingĩtio nĩ ng'ania ugakora he kaundu in fact rĩu hano ma dynasties maronekana wega ũrĩa mahana atĩ maundu mothe marenda gũkontrol kuma Kenya makontrol Nairobi makontrol every sector na niho Wanjiku na twamucenjirie ni tondu tukimwita Wagio hano Wagio aimeirwo right ciake na hano Wagio agirwo kugaca na hano magoti ma Kenya magire kurugama riu na kihoto kia mwananchi mwigere hahaca ithurano cia Nairobi ni ithuranwo aria mararehe Jubilee ni rehe mundu wao UDA ni rehe wao ODM ni marehe wao kiama kigiothe ni kirehe nigetha Nairobi moe hinya uria wĩragwo sovereign power ati iri na andu nigetha moe hinya wa gwithurira mundu ra mekwenda ki amatongorie hahe no kora muingi muno rathi na mbere no ukiambia ri ukiambia he kaundu
kaundu kiama kia ODM kĩoĩkaine nakĩo nĩ maũndũ megiĩ ona gũtuĩka tuga responsibility ya ODM rĩ andũ aingĩ maugaga nĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa marathiĩ ũru makamanĩka no nĩ kuoneka kuma ngeithi cia thayũ cioka rĩ harĩ maũndũ mekagwo rĩu nĩ thirikari na mahanĩta makĩrwo nĩ kĩama na mũkonekana rĩngĩ mwĩta kĩama nĩ mũingĩte thĩinĩ wa maũndũ maya na mũgatũma ũguo rĩngĩ Mheshimiwa Thumbi arauga maũndũ megiĩ ũhithĩrĩri na ũkomereria wa kĩhoto hihi nĩ mũraga thĩinĩ wa maũndũ megiĩ oversight ona korwo ti responsibility yanyu ta opposition nĩ gũkorwo mwĩ oversight ya thirikari he handũ hena disconnect gatagatĩ ka handicĩ kĩno na maũndũ megiĩ maũndũ ũrĩa marekwo magakĩagarara mawatho mbere ya gũcokia kĩrĩa kiuga na Kamau nĩ ngwenda wambe njũkũrie kana nĩ ũĩ handicĩ nĩ kĩekaga kana mũndũ to handicĩ warĩ kĩ korwo no tũcoke na thutha hanini no tuone mbere ya handicĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakinyĩte handũ gatuĩka ungovernable na reason being ona gũtuĩka ndikwenda kwamba gũtonya ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũno rĩ constitution ya twĩnayo ũmũthĩ he mwena aremirwo nĩ kũ address nĩ aremirwo nĩ gũthondeka kĩndũ twĩtaga soft landing ya the second person thĩinĩ wa gĩthurano kĩa president tondũ for example tarĩu ũngĩkorwo nĩ wanyitire mirioni 7 na niĩ ngĩnyita mirioni 6 ngacoka ngatuĩka ndegwo nyinũke ngaikage na ng'ombe kinya andũ makamĩkaga bari ya kuga atĩ ona mũthuri ũrĩa ũthurĩtwo mũnanda-inĩ ciama nĩ wa mũnanda ena hinya mũingĩ gũkĩra mũndũ ũcio uma na andũ mirioni 6 that was very wrong na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩire kwa address nĩ BBI sorry tũtikinyĩte hau tũtikinyĩte kwa BBI nĩkĩo ngũkwĩra atĩrĩrĩ atongoria aya erĩ I don't want to touch such a sensitive issue but I'll mention it atongoria aya erĩ former Prime Minister Raila Odinga na His Excellency the President magĩikara thĩ in their own wisdom makĩrana rĩu nĩ ũndũ wa gũteithia bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere reke tũcokanĩrĩre nĩ andũ aya akwa mirioni 6 ndeke marute wĩra ndeke marĩme ndeke makame ng'ombe ciao na we ataku mirioni 7 ndeke mahũre biacara marĩme meke maũndũ mao no gũgwĩkĩka o twanyitana nĩgetha maũndũ marĩa tũkũhota gwĩka twĩke twĩ hamwe na tũthondeke constitution ĩkũhota kũ-embrace mahĩtia marĩa tũrona mangĩthondekeka na nĩ ũndũ twetire BBI whatever you may call it nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na kĩ koguo twĩka period transition we have already andũ nĩmarealizĩte kwĩna controversy tondũ ta rĩu togũragĩria kũgweta hena ka problem keo somewhere tondũ gũtirĩ na mũndũ ũroneka wa kwanĩrĩra kwagĩa na thĩna ona gũtuĩka maitho maitũ ma ũmũndũ nĩ maratwĩra opposition leader nĩ ũrĩkũ rĩu ũmũthĩ ũyũ na atongoria thirikari nĩ arĩkũ ndikwenda kũhutia gwa kahinda gaka no maĩkĩte ihinda rĩu the acting governor how do Magiorotete maũndũ ta maya me Nairobi na nĩ mangĩũkĩte raithi as you say that is true no opposition harĩa hakurizĩtwo hĩndĩ ĩyo ndiakurizĩtwo handũ ĩngĩhota ku address issue ĩyo no korwo ũmũthĩ no tuge twetĩkĩra BBI thiĩ through tũkũhe mũtongoria wa opposition wa bici tũmũhe budget tũmũhe shadow cabinet atĩ akorwo nĩ minister wa finance ena mũndũ wa mũvet kuma opposition agĩthiĩ wĩkaite kaigana ũguo ekate akandi rĩu aka twĩ meta mararanja that transition period tume thĩna-inĩ ũyũ tũgĩe na opposition leader ũrĩhotaga kwaria ena wabici ya kwarĩria no rĩ wabici ya Raila ĩrarĩ barabara aikie mahiga acine taĩri na no gwakĩrekire nĩ gatension yake ndona na kawabici ĩrĩa kanini rĩrĩa tũikĩrie na tũgĩikagĩria rĩu tũgĩikagĩria kĩũria ndĩraigua tororio na ndĩrona torakiũrĩra ndo tũgĩcoka handicĩ nĩ yogomithie wĩra wa opposition thĩinĩ wa Kenya na ndũkambe gũcokia hena kĩũria kĩngĩ bado ndĩrenda gũciũra wakĩo mũthenya wa ira ngathĩti ndathoma ngathĩti ya The Standard The Daily Nation ĩratwĩrire atĩ hena rĩciria rĩa kuongerera na kũgucia debt ceiling kuma 9 trillion kũmĩtwara 12 trillion ndĩreciũrania na ndĩraririkana Raila Odinga tũgĩtwara 9 trillion nĩanegenire mũno makĩria akiuga atĩ ndĩagĩrĩire tũkĩrwo mwena ũyũ ũngĩ ũyũ rĩu mwena ũyũ Mheshimiwa makĩrĩ atĩ tũtirabatia ĩno debt ceiling nginya 19 kuma 7 twĩenda tũkombe tũrabatia nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ handũ hega tũtikayo gwĩkora rĩngĩ no twende gũkomba no tũtikombete no thaa ici tũkombete twĩ 7.2 tũrorete 9 twĩrwo rĩngĩ mbunge rĩu nĩ ĩrecũrania ũrĩa kuongerera yũke 12 trillion
Hii na mutirane na thaa ici ndio ni mwonegenaga muno he maitho maku ni Maka wa ngudi ya na mundu wegie ODM na Jubilee ni gukwira kwa hari orire riu ni kuhurutira urahurutirwo mwenya muthi kwina mucemanio munene muno makiri urathaganio ni David Murathe uyu nake ni deputy chief whip niwe Kamau gatagati ka andu angi maenda gucokaniria tongoria ya Central Kenya kuri mwako wa Murang'a ni kumwaki uraumire kiumia nyoroge kiumia githiru tungurwa kang'ata tugathie twaikirio hanini tumpire biro cigana no twari kura wa television no twari kwira 0721899311 titoka mawanya guthie tafale na ithagumia ria mohoro twacokere thini wa ihinda ritari coho makiria no hindi urugari uroneka ta wambiria kwambatira ugathia